Tuingie guku kwa mundu gwitwo mkulima mdogo. Maundu ni maingi mathani mo manini ati to gukorwo agikuria miungurwa ya kindu gigwitwo mboga matharu na nyeni he indo ingi ngurani iria cikorwo cigithondekerwo mugunda uyu matunda no ndumwe wa matunda ni twaragiriria muno na andu aingi manandumira complain makiuga Kimiti ndagurire matunda makwa matire maciara matire makura na matire maikara na njira iria yagiriire hite tutaririe thina ukoragwo wiha thina Kimiti ni kwaga kugura mugurwa ucio kwa mkulima mdogo seedlings niguo ucio niguo thina major na hii ukoragwo gicungiririo niki ithui tukoragwo tugika undu uyu tureka no forcerity munene muno. Reason being we have a name and a name to protect. Very true. We have a legacy we want to create and we want to be in business for several other years. Ni migurwa mithemba iriku neriku kana ni matunda mariku uhotete gupoti thiini wa maratathi maya kana uhotete gukorwo upropagate thiini wa mugunda uyu ni turi miti ya matunda na ni turi miti ya maundu maturigiceirie miti ya kawaida tukoragwo na passion tukoragwo na tree tomato tukoragwo na avocado hizo are major crop tukoragwo na matunda ma citrus mashugwa pixie dimo na normal oranges Washington different varieties of the fruits na matunda maitu mostly tukoragwo tukienda maria ni grafted na grafting itu tukoragwo tumikaga vehemently tukirora turarora guthondeka ki for instance hena miti ya matunda ta passion ni ko na thina muno igikurio kuria mugunda na no ginya ungikorwo ukiugraft no ka graft with the right rootstock niguo baada uguka kugetha passion yaku igakorwo ni yaruta matunda mega. Mikorofia nurona nituramika kwa wingi turoraga kindu kia mbere mbegu ya rootstock tugora twikiraga indigenous rootstock mbegu ndenda kumixwo koguo angikorwo kuhuthira indigenous seed gukuria muguru uyu ona eventually wahuthira eno ingi igathie gakorwo ina maundu ina twathe wakinya ni kuhe miungurwa ino irio nigetha tutigirire ni yaria wega na ni yagia na hinya uria wagiriire tukumihe irio na njira iriku undu wa mbere tukorwo tugika hari miguru ino ni tukorwo tugika kindu gitagwo feeding intentional feeding tukorwo tukimikuria na thumu muthurime na tuka make sure nduna kinya handu wahuta kangihuta ukona ni kanjagia gutuika yero na eventually gagakua riu na niguo wone ina viga urona miti ino hwana Kimiti ni tondu ni turamihe thumu tugacoka tukamika kindu gitawo fertigation nego mwirite na tugacoka tuga control pest and diseases wihaririria wa murimi nigetha athia hande miti ino kana thia hande miunguru ino na ihote gukorwo igikura nigetha riria kuria ndakae kuga ni munguru uri areheirwo wi muru na hindi yo niwe atehaririirie na njira iri yagiriire agirwo kwihariria atia toba ku advice murimi angikorwo uri urathondeka ha kuhanda ri abotigane na muti uikare ha no urihe tukuigire ha tutigũkũrĩhia uthie uthondeke mugunda waku wagirari ucoke ugire mumera riu guthondeka mugunda ni atia guthondeka marima tu adviceaga murimi agathondeka marima na twendaga mundu athondeke marima ma square no gathondeka ma fiti 2 kwa 2 irima riu atura aheria no egucoka cokia gatiri nekire thumu wa uiganaine agatukania thumu muhinyu wega muhiu wega agutukania na tiri akawikira irima-ini riu na agacoka cokia gatiri niguo riri muguru uyu woka wa uruta iratathi wawikira hau guku ucokirie tiri ri he gukorwo hata create kindu gitagwo hard pan ikoragwo ati meri irenda guingira nerenda go sprout no igakora handu homu biu koguo ugakora kamunguru akauneka kwamba kamake tondu geguthiururukia meri hau uguo niyo disadvantage iri mari around tondu rikoragwo ritahingukite wega so iyo ni preparation ya mbere ya kere ni atukanie thumu muhiu wega disadvantage ya kuthira thumu utari muhiu wega ni ati ni hakona process ya decomposition niguo guga kuhia tondu ungithi wikie Kimiti ungithi uingerie kara thumu-ine no igua he no rugari na thumu especially wa nguku ngiingiria no igue nginya no uhie
Reason being, decomposition process ni ko ikiruta kindu gitagwo heat. Na heat iyo niyo yuka igacina muri. Aiko karaga kuni karahia wekira muri hau no nginya urihia. So nikio tu encourage mundu kuhuthira thumu muhinyu wega na muhiu ukarikia. Good. Tutaririe technology ĩrĩa ũhotete gũkũhũthĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mũno makĩria ĩrĩa we ũhotete we mwenyewe gwĩthundũrĩra ũkauga atĩ technology ĩno nĩ niĩ thundũrĩte ya gũkorwo ngĩmĩhũthĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Macini citũ cia kũhanda, we fabricated them here locally. Kindu kia mbere, all these greenhouses ũraciona gũkũ nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra na nĩ tũthondekagĩra customers aitũ, nĩ tũthondekete nyingĩ Kenya handũ ya rũma. At the same time nĩ tũthondekaga indo ciĩtagwo dryers. For instance, hena ĩmwe tũrathondekete nene mũno, our biggest project ya kũmithia kĩndũ gĩtagwo pyrethrum. For instance, ũngĩrora kĩrĩa gĩkĩ gitũ, macini ĩno itũ haha ũngĩmĩrora, is a very simple and very very accurate in planting. Yes. Na gũtirĩ kĩndũ kiumĩte na nja. I have been able to be recognized by Mũgathe wa bũrũri, Dr. William Ruto, ta the best youth in agriculture. Nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka. The other thing nĩ tũkoretwo tũkĩnominatwo harĩ ngerenwa cia worldwide. Hena teno recently yathia na mbere ya Evertrack na twĩnengĩ ya Polytrack ya Kenyan one. Yes. Ĩrĩa tũkoretwo tũnominatĩtwo. Have been nominated for around 7 awards. Reason being, ithuĩ ta youth gũtirĩ mũndũ ariũka one tondũ we nĩ youth, you are so special, let us give you an award. You have to do something. People come and see it is working and they'll appreciate you. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratũrorera na nĩ njũĩ mũno makĩria mũndũ ũngĩenda gũka kũgũcerera, gũka gũthoma ona kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, mũno makĩria gũkĩgũra mĩũngũrwa, hihi tũnengere namba ciaku cia thimũ. Tukoragwo Keno na nĩ tukoragwo na some branches countrywide to Eldoret na twĩ Naikuru. At the same time nĩ tukoragwo na agronomist me countrywide. Ngwamba neane namba igĩrĩ, namba ĩrĩa ũngĩtia na wĩtie agronomist ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Namba ici nĩ 0746 424 437, 0746 424 437. The other number nĩ 0711 844 850. Nĩ ngwethana na tũmĩũngũrwa ta twĩrĩ ka tũtatũ tũrĩa ngũthiĩ kũmbambanya ona ni nyone kana nĩ ngwanjia kanacari. Okay. Tũthiĩ. Thengio muno uyu mwite mkulima mdogo kuma mwena wa Murang'a haha Keno na wira uria arutite riu ndungiuga ati ni wigwatie kana uge ati nduri na kioneki giaku gagitigukinyanira. We wita murimi uturite wethete kuria ungigura miungurwa certified ni kuga ati ikinyanirie ikiro ni guku kwa mkulima mdogo. Ndukae kuigwatia ati ndungihanda ringi miungurwa Kimiti wa Gitau tirio ritwa riakwa. Tafarira ni mugambo wa murimi kuma guku kwa mkulima mdogo mwena wa Murang'a Keno tuganire hamwe twaririe atia wewe oyo avocado nonginyo munyo oyo ni wa mkulima mdogo onginyo kuru ahando twasemanirie na ningeno wewe kawagicheza